Gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang kĩrĩa kĩabanĩkire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central, ũndũ ũrĩa umbũkĩte mbica-inĩ cia CCTV iria ciacokire kũthogwo kwaya gũkorwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire Mĩnĩstry ya ũgitĩri wa thĩi-inĩ gũkathĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi mamo marĩ no nginya ceceni ciothe cia borithi 1200 ikorwo na kamera cia CCTV. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station. Minister Kipchumba Murkomen augite ibuku ria OB riria ributhikaga kwandika ndumiriri cia o muthenya onario nĩ rĩgũcenjio na kũgacĩrithio riboti icio cioyagwo na njĩra cia kĩrĩu. We shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated and we are now committed to the digitalization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Makiria ma maobitha 600 arĩa makuĩte wĩra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku. Mĩnĩstry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩcakaĩte nao na bamĩrĩ ciao mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na wĩiguano na maobitha ma borithi nĩguo marutithanie wĩra. Every police station shall be mandated to adopt and steer community policing models to improve relations with citizens. This integration with the local community will lead to greater accountability and improvement of working relations. Ona gũkĩrĩ ũguo, Mĩnĩstry ũyũ augĩte maobitha a borithi arĩa matarathingatia watho onao nĩ marionanagwo nao na njĩra ndaibu ya watho. The case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable. Maũndũ mangĩ marĩa macenjetie rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ maobitha aya gũtwaragwo mathomo o mwaka na kũiga ratiri-inĩ maobitha a borithi arĩa mareka wega na makabeo ibeo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.